Akiaria ari thiini wa wabici yake muthenya wa umuthitha ukorwo akinyita ugeni mwandikithia wa ciama cia gĩteti bũrũri-inĩ wa Anne Nderitu thiini wa kaunti ya Nyandarua, Governor Francis Kimemia ni augire ihinda ni ikinyu thiini wa utongoria wa kiama kia Jubilee gukorwo makihiuria rucamio ruru muno makiria hari amemba na aria mutugo wao ukoretwo ari ni uria wa kwenjera kiama mario thiini wakio. Uria korwo kiama gitu kia Jubilee toni ni governor wa Jubilee gikiro hinya gikiongerwo capacity na kwiko kwina andu angi mekuthini matari na rote ya kiama ende ni nginyu riu twaje guthondeka kiama gitu nigetha siasa cia president witu thini wa bũrũri witu wa Kenya cije kuoneka cikota guthii na mbere. Hari maundu megie ureti wa ciama bũrũri-inĩ na wira uria wabici ya mwandikithia wa ciama ici ikoretwo ikiruta bũrũri-inĩ, Governor Kimemia ni augite bata wa wabici ino ikorwo ikibacĩrwo makiria na kigina makiria kuma kuri thirikari nene kuona ni kumana na wira uria ukoretwo ukirutwo ni wabici ino bũrũri uyu ungihota gukorwo ugikura kuma maundu megie ciama cia gikabira na kugia na ciama iri na mithingi ya ukuria wa bũrũri miaka iria iroka. Bũrũri witu ndũrĩ wahota gukorwo wĩna ciama ciĩna hinya. Ciama ciitũ ikoragwo ciĩ tribal. Hĩndĩ ĩrĩa tweka ithurano nĩguo ciama iciaragwo, twarĩkia siasa ciama igakua. Kuonekera kũngĩthondekeka na wabici yake heo support na capacity nĩgetha tũhote ciama ciathura thirikari na ciathondeka thirikari. Kana nĩ coalition kana nĩ kĩama ũrĩa cirĩkorwo cihana ciako cikota gutwarithia ideology ciama citiko cia ideologically driven. Makiria mao Governor Kimemia ni augire kuona ciama security-ini cia muthingi murumu wa kidemocracy thiini wa thi handu ya ruma he bata makiria bũrũri uyu gukorwo uri na ciama nini na iria iri na itugi muno makiria ingihotithia bũrũri uyu gukorwo ukikura muno makiria hari maundu megie wathani uri na waragania guku akiuga ciama nyingi bũrũri-inĩ ikoretwo iri itugi cia gukuria maundu megie ureti wa gikabira. No tuge na ideological driven ciama ciratongorio ni ideology ni sera njega policy njega cia thirikari na nigetha bũrũri witu hote gukorwo ukinina ukabira na chuki ĩrĩa ĩkoretwo ikuo na hasa kono tuhote gukorwo na ciama igĩrĩ kana ithatu ciĩna hinya cianyitithania makabira mothe mathĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Guku akionekana kuiyukia mĩario ĩno ya Governor Francis Kimemia gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana, mwandĩkithia wa ciama cia gĩteti bũrũri-inĩ ya Anne Nderitu ni augire bata makiria ciama cia gĩteti bũrũri-inĩ ikoragwo igĩthemana na wĩhoceania wa ũreti wa gĩkabira kuona bũrũri ũyũ ndũngĩhota gũkorwo ũgĩkũra kĩũreti o ũndũ ũmwe na kĩwaragania wa ũtongoria angĩkorwo ciama irĩthundũragwo na mĩthingi ya ikundi cia andũ bũrũri-inĩ. Hena bata ciama iria iho cieharirie gwithondeka na kwikira hinya na ithuĩ tũthi tũgĩciteithagĩrĩria ta wabici kũgĩa na hinya nigetha ituĩke ciama ciĩna hinya cia kĩbũrũri iria itararora section ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na itakĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũkabira tondũ ũkabira ndũngĩteithia bũrũri ũyũ. Bata nĩ kũgĩa na ciama irarora andũ othe tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya na tũciarĩirwo bũrũri ũyũ na guti mundu urathama na kuona bũrũri ũyũ ndũrathira ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ Nderitu nĩ orĩtie atongoria gũkorwo marĩ mabarũthi ega ya kũnyitithania bũrũri ũyũ mũno makĩria akiuga ũndũ ũyũ no ũkinyanĩire tu angĩkorwo ona methemane na ũreti wa gĩkabira na ũrĩa ũratheremio kũgerera imwe cia ciama cia kĩndũrĩrĩ bũrũri-inĩ. Uguo tumenyerere maundu maria tureka tumenye ni ma affect generation iria iguka ha thutha witu tondu aria mari hau mbere itu ni matutigirie bũrũri mwega na ithuĩ ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩtigaga bũrũri wĩ mwega. Ũguo ona tukiaria siasa citũ rekei tumenyerere nigetha tutikae gwatũrania bũrũri ũikare ũrĩ ũmwe tondu ũguo nĩguo twatigĩirwo nĩ acio mari hau mbere itu na ithuĩ tukinengera aria megũkorwo me thutha witu kana tũrĩ ateti kana tũrĩ andũ professionals aria mararuta wĩra thirikari-inĩ kana nĩ andũ angĩ ũrĩa mũndũ ekaga rekei tunyitithanie bũrũri nigetha tukauneana wĩ mwega kũrĩ ũrĩa twaneirwo kwĩ generation ĩyo ĩngĩ. Hari wira wa Governor Francis Kimemia Nderitu nĩ atũgĩrĩtie wira wake gũkũ akiuga na thengia ya gũkorwo aratungatĩra mũingĩ bũrũri-inĩ kũgerera thirikari nene nĩ akoretwo agĩkũrana wira ũrĩa thirikari ya ihinda rĩrĩ ĩraruta mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ tũkĩbuataga nĩgetha tuone ũrĩa Nyandarua kũrathiĩ na mbere na nĩ tũthiĩte tũkĩonaga mawĩra marĩa mararutĩka ona kũu macinani na tũgakena mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra harĩa tũngĩhota ta professionals. Ithuĩ tũtirĩ wana siasa no twĩna interest
Nyandarua tondu tugiciarirwo guku. Gikuyu TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua. Njitagwo Kamau wa Nyaguthie.